Icera-inĩ ritũ itũra-inĩ rĩa South Ngariama tureyonera magegania thutha wa aikari kugarura itũra rĩrĩ kuma werũ na kũrĩtua ikũmbĩ rĩa irio kũgerera ũrĩmi wa maĩ. Ona thengia wa ngucanio iria ikoretwo kuo na arĩmi kwaga taitũ, aikari rĩu nĩmaingĩrĩire ũrĩmi wa irio itiganĩte na iria iramahe umithio wa gũkenerera. Ena wa kũgũra ta baibu na nduthi iria ĩrabũra maĩ nĩgetha maĩ mabote kũgarũra itũra rĩrĩ ritũ, na nĩkĩo ũrona itũra rĩrĩ ritũ rĩikarĩte ũguo rĩna riri ũguo, nĩ kuoneka atĩ tũrĩ andũ mena kĩo, no binya nĩu tũtarĩ wa kũbota gũtungata mĩgũnda itũ. Ũrĩmi wa mĩraa, marigũ, mboga na matunda na ica ikuhĩ arĩmi nĩmaiyũkĩtie ũrĩmi wa mũcere na nĩũgarũrĩte matũra maya na gũtuĩka ikũmbĩ rĩa irio kaunti-inĩ ĩno. Nĩtũrarĩma mũcere, nĩtũrarĩma nyanya, nĩtũrarĩma mĩraa na nĩtũrarĩma nginya hoho ona mĩciri. Rĩu tũroria thirikari itũ ya Kĩrĩnyaga ĩtuongerere mbeca nĩgetha tũbote kuona umithio wa gũkũ gwitũ South Ngariama, nĩ tondũ tũngĩna maĩ nĩtũngĩraketha mũcere mwega. Maĩ nĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyanĩria kĩroto kĩa arĩmi aingĩ makĩanjia kũruta maĩ kũraihu na mĩberethi kuma rũĩ-inĩ rwa Rupingazi nĩguo mahote kũrĩma. Koguo nĩngũria thirikari ĩrĩa ĩku ya kaunti na thirikari nene ĩngĩbota gũtũtethereria na gũtũthondekera damu thĩinĩ wa itũra rĩrĩa rĩtagwo Wanjũkĩ-inĩ, maĩ macio mabote gũkinyĩra, no tũbote kũrĩma irio nyingĩ mũno na irio icio ibote gũteithia bũrũri ũyũ wothe. Rũĩ nĩ rũhũaga tugakorwo na mathĩna, rĩu no tũrie thirikari nene na thirikari nini ũrĩa ĩngĩtwenjera ndemu gũkũ ĩtũrehere maĩ, tondũ nĩtũhotete gũkũria hanini kidogo, nĩtũhotete gũkũria Ngariama, nĩtũhotete kũhanda ta mĩraa na ĩkahota gũtũkorwo ĩgĩtũkĩria, no nĩ wĩra mũritũ tondũ mũberethi ũmwe nĩ 300,000. Marenda thirikari kũmateithia na njĩra ya kwambĩrĩria na kũhingũra iganda ta cia nyanya nĩguo makoragwo magĩkenerera thigino yao. Na mũndũ abote kũrĩma na nĩgetha tware irio ciake na kũu nja nĩgetha andũ mothe magatuĩka makũbũna. Ona nĩtwacokire tũkĩrĩrwo nĩ Ruto atĩ ũrĩmi wa nyanya no twakĩrwo kĩganda, na gũkũ gwitũ South Ngariama kũrĩmagwo nyanya mũno na gũkarĩmwo nginya mĩciri, koguo tũngĩakĩrwo nginya kĩganda kĩa mĩciri kana kĩganda kĩa nyanya, ciana citũ no ituĩke cia gũteithĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma South Ngariama, Mwea, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.